Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega thutha wa mutumia wa Pastor Ben gukorwo akiaria cia kihiko giake muthenya wa kiumia kuria kanitha wa JCM makire thutha wa ndeto ici gukorwo igitrend muno guku nenda-ini cia ukinyaniria ciĩgie muthuri wake Muthee Ngei na muhiki ugwitwo Dama wa Auto Spares kana Mobile Auto Spares. Riu Dama ni arikitie kurekereria miario yonekana tarakigeria gutara Joy wa Kĩengei na itana kunengereria ndeto ici ta uria ciatukinyira. Njitikiria tu gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere kunyitanira na ithwe. Dama ni akoretwo akigwetwo muno ndeto-ini ici cikigie Kĩengei gukorwo akire na kihiko gitagikaire wega na mutumia wake Joy, na nituonire Joy muthenya wa Sunday akiyumiria kanitha-ini wa JCM na agikorwo akihoria ndeto ici iciratambite ta mwaki wa kiririmbi kuria mutitu. Kuratwikaga Dama wa Mobile Auto Spares ni arakiumbwo ni Kĩengei na niho Joy ararugamire king'ang'a-ini na arakorwo akianena na mugambo munene akirugamia na akihoria ndeto icio. Riu Dama ni arikitie kurekereria ndumiriri nenda-ini ciake cia ukinyaniria kurionekana tandika gatumiriri arageria gutara na ko Joy na nigukorwo ngikuoti ciugo ciake akiuga some problems you may be facing doesn't need prayers and fasting. Apologizing to people you once caused tears may be a solution. Not everything needs prayers and fasting. Advice from the trending sister. Message ado magikorwo magitaula tarakigeria kwira Joy kuona Kĩengei makihikania ari kihiko-ini na Kezia wa Kariuki, na Kezia agikorwo akirira muno kuona muthuri wake ahikanirie makire o kihiko-ini na muria wake hikirio ni Joy, na kuonekana ta akugeragia kwira Joy atanaria maundu ma fasting na mahoya ambe arore andu aria anahitiria na hoe muhera. Ni ndeto tutagutenderithia makiria tugucikinyia hau tucamanie in our next video. De mutumia mwamure, mutumia wa kigongona. I want to give this warning. De mutumia wa kigongona ndukanathakire maguta.